Tuika marũrĩrĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuika mũigithia mũgi. Social media, mushene wothe urabio ni arume ona juko mashinani thiko ici cirabio ni arume ona behu yothe andunyu thiko ici irabio ni arume wathire atia arume aitu oketoka tumia aitu pere ahe na mehuhu na meme ona tumia maraigua na rume juko iria irare waekera right ati juko iria twacigua na tumia turacigua na rume ni susu right ni tugukinya hau indi mbere ndayari mbere ya Beni Githai okite guikara thi niguo tuthie na mbere na ikireka ritu nyambe ngunyitio genio ringi tukumite mwena wa Homeland na riu Beni tondu maundu make no muhaka makinyanire tukite studio ri nikio waigua juko iria turacigua na atumia ri turacigua na arume right ni twacokereria na ikireka ritu ria keri ndakunyita ugeni indi mbere ndaya ona tugithiaga na mbere na gukorwo ati tukiguaga juko icio cia arume na susu tugakumenyithia thabari yo itu yothe na mwago uyu witu wothe ukinyanirio ni kambuni nguthi ya wendi wa migunda kambuni ya AMG Realtors aria marakwira tuika muigithia muge be a smart investor niguo ndugetikire gukorwo gikungio ara ringi no wigwatire handu haku ona wewe diaspora niguo gutigirira maundu maku ni magirira mena migunda kundu ngurani wathie Nyaikuru ni Naikuru wathie Nanyuki wathie Juja ona Ruiru ona kuria Malindi uku Kibalizi chini ya mnazi aradiria na AMG Realtors kugerera namba 0797 888 niguo maundu maku magirire toria maitu mekwagirira tukimenyaga ni arume ari kwacio mena shushu right mundu gwetwo Beni yes no ukiikarire haha niguo tuko tugithi na mbere na tunyitanire na muthuri haha ni tuguko tukimumenya ni thank you uthura baba wa juko icio asante ni right riu inde wa Daisy ona ukihurukaga ri susu icio he handu ndrona cirauma he muthuri haha na no muhaka twambe tumugeithie ndĩrenda akorwo akioya kanya atugeithie atwire etagwo atia na guku namba imwe guku turi niku no woe kanya kaguo tugeithie utwire witagwo atia na uria wikana guku niku marĩtwa makwa njĩtagwo Robert Mwangi kana Robert Muhotori na guku turi ni studio etagwo Roba Records na nikuo tukirekodaga nyimbo cia kugoca mwathani yes Roba Records ni kundu kwa hinya ungiona mundu gwitwo wa Daisy aturehete guku ri ti kundu tungioera na muhuthia nema neguo riu ri turenda utuhuterie karugano kanini kege mainie na muthuri yo Beni Githai tumwe na nditi nene na tumwe ta mundu wikio muno no from the producer's perspective ndahuthira githungu kiega andu a diaspora ni njwe matingi ni crucify no twende kumenya atiriri mundu gwitwo wa Daisy kana Beni Githai ri umwe na njira iriku Mr. Ben kana wa Daisy ni ndimwita muthuri wigitio muno na muthuri mwenyihia na muthuri wendete andu othe na mundu uhotaga kuingirana na andu othe na njira ciothe na ni mundu wendete gukuria iheo cia andu ni mundu wendete guteithania na ni mundu mungitwarana nake thabari handu hanene muno ni muthuri wa bata muno riu ni tuke thabari-ini ya wini ni tuiguaga nyimbo ciake ni njega kuma audio video na ni tuona he part nene ora play yes niki kia mwanya akoragwo ekirite nyimbo-ini ciake cigatuguciriria gikiro nginya gia kumwetha muno makiria mwena wa audio leke tuge muinire wake ri ni ukoragwo wa mwanya kuma o tene turona akeinanio na ndakirika mwana kanini haya na niona ndaigua nyimbo ciake niona tugithondeka kahua tukirima kuguo so ni inspire muno na muinire wake ni wa mwanya muno na nginya uhoro uria anyitaga ndumiriri yake ni amenyitaga na njira ya mwanya muno unlike na guku kuginaja na riu riria oka kurekodi audio haha toria tuona inari niki giu giko githutha wake audio yake gako njega muno
we nĩ mũndũ mũini wega na Ngai nĩ amũrathimĩte na mũgambo mwega na kamuhe ũgĩ wa gũthondeka na kũnyitithania ciugo na uhoro wa kũbũrũ na rwĩmbo rwake rĩ nĩ rumaga na thĩinĩ wake koguo nĩ kĩndũ kiumaga automatically. Koguo na njĩra nguhĩ ta producer tũngiuga nĩkĩo gĩtũmĩte akorwo relevant tondũ nĩ tuonaga aini amwe rĩ nĩ araina no aroka akahwererekera no rĩ mũndũ gwĩtwo wa Daisy atũrĩte anyorokete atũrĩte athiĩte wega high point yake hinya wake harĩ ũrĩa ũkoragwo wĩini-inĩ wake wothe ũngiuga nĩkĩ kĩrĩa kĩrĩaga mũno gĩtũmĩte akaruka manginya ũmũthĩ areke nguye nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ mũndũ strong maũndũ-inĩ mothe na nĩ mũndũ ũtamakagio nĩ ũndũ ona ũrĩkũ ndamakaga mũndũ ũkoragwo arĩ strong na nĩ mũndũ ũkoragwo arĩ focused akĩenda ũndũ aũthingataga nginya akawĩgwatĩra wa Daisy ndũmakagio nĩ athuri a cucu tondũ rĩu no amenya he mũcamo ugaga atĩrĩrĩ ciũra rĩ na mũrurumo wacio rĩ ndũkĩgiragia ng'ombe inyue maĩ nĩtũgũkahe wa Daisy rĩu rĩ no twende kũmenya atĩrĩrĩ tũkĩrĩkagĩrĩria mũndũ ũratanya gũkorwo hana wa Daisy makĩria audi-inĩ ũngĩmwĩra atĩa reke njuge mũndũ arabatara o gũkorwo akĩkorwo arĩ we mwenyewe ndakahane ta gũkobia mũndũ ũrĩa ũngĩ kuina mwenyewe akorwo arĩ we mwenyewe na ndagĩtuĩke atĩ auka ainĩte oro ũguo thabarĩ ĩno nĩ endaga rĩrĩ mũndũ arĩ he thogora wĩrute ũmenye ũrĩa gũthiaga wĩini ũthiaga atĩa ũmenye mĩgambo yaku ũrabatara kũmĩthondeka atĩa nĩgetha ũgĩũka gũkũ rĩ ũkorwo ũkĩmenya nĩ gũkorwo ũkinyũkĩtie thabarĩ njega koguo hakorwo na ũkirĩrĩria ndĩkoragwo na ihenya tondũ kũrĩ andũ aingĩ nginya mũndũ ũraina ũmũthĩ nĩ andũ aingĩ nginya makũragia rwĩmbo rũu nĩ rũtarũ kũhiti rwĩmbo rũu nĩtarũ kũrehe mbeca koguo mũndũ ndabatiĩ gũkorwo na motive teo mũndũ abatiĩ gũkorwo agĩthingata atekwenda kũmenya kana nĩ rũrarehe kana rũtikũrehe tondũ mũndũ kwĩragwo mũndũ ndatigaga kũhanda mũndũ ũtagethete atigaga kũhanda ũgathiĩ ũkĩhanda tondũ menyaga nĩ mbegũ ĩrĩkũ ĩgathundũka ĩkũrehere umithio mũnene nĩ twakena mũno Mr. Robert ta producer na nĩ twagũtĩĩa mũno thank you so much rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ tũrenda tũthiĩ na mbere na rũgano rwa wa Daisy tondũ nĩ agĩtũrehe studio ngwĩciria no ũtũhe kanya tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na rũgano na nĩ twakena mũno ona niĩ nĩ ngũgeria nyigue thauti yakwa kana nĩ kũgwa karibuni sana mukije na mahinda wega thank you sasa rĩu wa Daisy rĩ nĩ tũcoke he arũme a cucu tuwe from the horse's mouth rĩu rĩ nĩ twambe tũhutie arũme aya cucu mbere ya tũthiĩte na rũgano tondũ nĩ twacokereria rwĩmbo rũrũ rũmanire na kĩ rwĩmbo rũrũ rĩ ndarũinire 2020 hau nĩ ndakoretwo na mahinda maritũ tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakoretwo niĩ nĩ njikarangaga ngatrend mũno na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ũkanyitithania Kenya kanyitithania Kenya rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ndamanyitithanĩtie rĩrĩa koimĩte rũgano rwakwa na ũhoro wa gũkorwo ngĩte twana ya kĩhiko rĩu rĩ atumia nĩ manyumagĩrĩria mũno makakiuga kaĩ wa Daisy karĩ kekĩte no rĩu rĩ arũme arĩa rĩu moka gũcomment rĩ makomentaga makanyanũra mũno arũme rĩu ngakĩigua ndeto icio rĩu ona nĩ mathire maciĩra mami rĩu hau nĩho rĩu ndaigire atĩrĩrĩ mathire atĩa arũme aitũ magĩcinda rĩu atumia nĩo mena mehemehe na cucu atĩ njukũ iria ciothe irathiĩ na mbere ona atumia maracigua na arũme atĩ ona kanitha-inĩ rĩu maũndũ marĩa marekĩkaga kĩrabu hwaĩ-rĩ okorwo hena kaũndũ ka mũthuri fulani kararagĩrĩrio rĩ ũgakora rĩu rĩ wathiĩ kanitha-inĩ ndeto icio nĩ ciakinya ũkarigwo ndeto irarĩ irabu-inĩ rĩ ciakinya kanitha atĩa wakorwo na itinakinyio atumia mararĩ mĩhang'o yao ya ngirodi na mathaci unioni no arũme nĩo mararĩ irabu nĩo marakinyĩria ũhoro nĩ macitwara gĩkĩũria gwagĩthire atĩa gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ tondũ gwatuĩkaga atumia nĩo magĩkoragwo na mĩcene macaruni-inĩ na kĩĩ na nĩ mahĩtũkwo nĩ arũme rĩu ũndũ ũcio ũngĩona wĩ very abnormal nginya ngĩkĩũina nĩ wega nĩ wahutia ũhoro ũcio na tũtikũhota kwĩthema ũtacoketie kĩũria kĩ haha ĩyo tũreta online trolling na scandals
tiga gukorwo kiruta rwimbo ri maundu mau uko ukidil na mwate tondu nitu ni maundu maritu mana tuma mwe nginya kuhwerereka na gukorwo ona thengi wa gukorwo wina ritwa inene rigana hindi gukire maundu mau cio hotaga kuhandwo na mwate kana kuhurwa na mwate wa mbere maundu mau makorwo me maita meri nä makoragwo mau ma mä hahä na macucucucu na maå ndå tekä te rä u maå ndå mau rä å menyaga atä rä tondå ndiäkä te rä we inyuä thiä na mbere na gå thiä na mbere na kugai no nä ngoro-inä yakwa nä njå ä maå ndå mau nä ma maheni na matirä ho no mamona mo marä a å ramenya nä wä kä te rä å kiuga tondå nä ragä kire ngä kä atä a na nä ndä ragä kire so ngä atä muti kiari tondu riu tondu ni kuragikikire uguo ri ni ndikiro ndungi ngika inyuari ai kanua kare matari gatikiagaga wa kuga no ugakimenya atiriri tondu rucio ndungikenda ndeto icio cigithii na mbere ri ugakimenya ngiko kaundu gaka ni karanyanuririe kana ningitigane nako koguo ni kari ndwikite na ni uini ndwikite no anyita no he kai ngoro-ini aku ni uramenya ni wikite riu maundu mau meri mana ngora njikite na itekite koguo riu ni ndakirire mwathani heaga hinya na grace ya gutona ukandeithagia muno ngaikara njira-ini ciaku tondu ni ndahitia ndamurikwo ni ndirekora ndi thina-ini muno namo maria itekite ngai heaga hinya wa gutoria tondu ona ndirio haha kwi mundu ungiuga nyona rumu na nie twi haha na andu aithaka he rumu ndonyete riu mungicoka munyone atiriri muigua atiriri githayoneka na mbatite uguo na rumu ni tondu nona twambata na stairs kwi mundu ungithondeka ni rumu ndiikite na ndiikite to kuhe kaundu geki ndekire hwae ni njikite na ni njikite riu ngakira mwathani akindeithie aguteithie ndukambiririe na roho ringi ta mwiri na riu ri ni nyenda kwira andu acio mahuritwo uguo ri nehe hinya tondu korwo riu ni ndeciririe thire na ndithune handu gakona-ini ona mahinda maya turaria na inyui tutingiraria na murakona ndiri ona riri ndiringitwo ni ka depression kana ngaringo ni stress ona he hindi ndirahuragwo muno ati ni nderire andu uhoro wa kirima ati murima wote ati ndaugire baba tosha riu andu makanjuria kai wina kirima giaku no anga kia ngima no anyita ni riu ngikimera atiriri kwahitana ni guthonga tondu ni ri na no kukigeria ndageragia inyu mugiteithika raini yanyu ni ngikigwa na riu ri kirima ni kianyu na no mwike uria mukwenda nakio ngikimera uguo nikio ona ndi handi na hinya muno no kwa manjirire uguo ndithune ona nyumba ndingiumaga ni tuona kari one of the challenges wini-ini murugamo ni mathina mariku mangi kana moritu meho ugeragira riria uraigirira rwimbo kana wini-ini waku o muthenya ri kuri mundu wakuona ni undu wa kirima tu ni akumena na kuri ungiona wakwenda makiria ni tondu wakio balancing iyo ri ni ko challenge ndito muno tondu wa kuruma ri ndungithii na hake hari o murume nake uri wakwenda ri he maundu angikwira ndukiine rwimbo riu rwa sufuria riu twari ndeto cia sufuria ndungitengera ningi nawe okaine kana wone ati kamundu tariu he kamundu getagwo consumator actor kathiaga kaakti gakuga sufuria ati uria githayagirwo ni kuina ndingiroka thii ngai-ini uguo koguo ku balance maundu mau mothe uria fans marenda na uria haters marenda hau habataraga ngai na hari challenge ingi ya kanitha kuri ugukora ati tondu kanitha ri yo ni iretete politician o kanitha na arekira siasa ho no na ni o kanitha uyu ukaigua ndikunjita ati tondu ndirari na politician ukona atiriri koguo oke arutire siasa kanitha no ni ndathi kumwikira campaign ndire na ngai ati ni ndeingiranirie na siasa ukarigwa atiriri riria gukite kigongona-ini ri akor ena giko mututezwe na gikori na riria ngugithiete na kuu nja ri ni riria ririega koguo kiu kina gikonyu no mukirehe haha kigongona-ini na gituike ni kiega no ni ndathi na kuu nja na nja ya kigongona nduike ndi muru ku balance riu maundu mau meri ni gukoragwo ari uritu muno oko siasa ni njuru tiganai nacio cithire kanitha kaimana ako ni njega na no murehe muteti kanitha-ini ahure siasa ndagika iria andu mangiahoerwo mahone ciarutwo na andu kurumana na andu kwirana
nina ni ndathi haria ndauga tano tena ati ni uru riu hau ni muratuhingisa he rwimbo rwa Uhuruto rwinagwo nginya ni tuhi rwimbo ru ni rwathire ni gatagati ka nyimbo iria ciguteithĩtie na njĩra nene kana rwimbo ru rwina ũguni ũrĩkũ rĩngĩ wĩini-inĩ waku? Reke nyambe njuge atiriri ndathite kuina rwimbo rwitagwo roho wa uiru roho wa kaini orotoma no nderia producer ati ndathikĩrĩria rwimbo rũrũ akĩkĩngiuga ndani akĩnjĩra rwimbo rũu nĩ rwega mũno tũgĩkĩrwĩkĩra muthenya ũrĩa Uhuru acokagia maratathi ya ABC nĩruo rwathire rũkĩinagwo koguo ũndũ ũcio kuma hau rĩ ngĩtwo ngĩrwo nĩ niĩ ngũkorwo ngĩtongoria mwena wa ini mwena maũndũ-inĩ megiĩ forum twetaga mbere iko sawa ya gwethera Uhuru kura bosi yakwa arĩ Moses Kuria tũgĩgĩka campaign na makĩingĩra koguo rwĩmbo rũu nĩ rwateithirie mũno Uhuru na Ruto kũingĩra tondũ it was the official campaign song. Rĩrĩa ndaheirwo nyamũ ĩtagwo Head of State Commendation agency andũ aingĩ makiuga rĩu nĩ ũndũ wa rwĩmbo tu rĩu kĩ haikuina karĩ kĩ gĩkora nĩ ndagĩathwo ciokire kuma hĩndĩ ĩyo na nginya ona ũmũthĩ ũyũ nĩ tũkĩa rĩu haha your best moments career-inĩ yaku. Esther Wahome agĩtwo kũina South Africa mena Mĩrũ wa Mbũi na nĩ makĩrirwo mathiĩ na backup ũrĩa mama bakaga Esther agĩthura ndĩ ũmwe wa arĩa megũthiĩ kũmũbaka koguo rĩu niĩ rĩrĩa ndonire ndĩna passport Esther hang'ĩra na ndahaica ndege ndĩ Johannesburg South Africa ũndũ ũcio rĩu nĩ warĩ very monumental thĩinĩ wa ngoro yakwa kuma hau rĩ hĩndĩ ĩmwe rĩ Uhuru deputy prime minister rĩ nĩ athiaga kũhingũra sacco Thika ya Mount Kenya ya matatu cia Mount Kenya na niĩ rĩ ndĩrĩ o shughuli ciakwa tumĩte ũguo na mũrata wakwa wĩtagwo Thĩa rĩ Uhuru ararĩria andũ harĩa Rũirũ akĩarĩria andũ hau Rũirũ rĩ tukĩrana na Thĩa rĩ nĩ tũrũgame tũkĩone nĩkĩ tũgĩkora Uhuru ruona arageithia andũ kũu matuka-inĩ nake Njogu wa Njoroge nĩwe MC harĩa Kabogo akĩnyona anyona akĩrakara akĩnjĩra nĩkĩ ũreka hau na tũroria mũini angĩkorwo akiuma nakũ ndũhaicange haha ũinage kamũira mũnene ageithangia andũ harĩa niĩ ngĩkĩambatanga harĩa Njogu agĩkĩnjĩkĩrĩra rwĩmbo ngĩambĩrĩria rĩu kũina nĩ tondũ Kabogo areciria nĩ wĩra ndĩũĩte niĩ ndĩ wĩra areciria nĩ gwĩtwo gwĩtĩtwo wĩra handũ hande ngorwo ngĩteithĩrĩria kũmobilize rĩ njikarĩte ndĩmwĩra niĩ ona ndĩmũhĩtũke akĩnjĩra ina kĩrori gĩakũ Uhuru agĩũka ngĩrwo nĩ Njogu ũkorwo mwĩtĩte hatirĩ time rĩu twagĩthire na kĩrori Uhuru akĩgeithagia andũ na Njogu na Kabogo tũgĩkinya Thĩka andũ magĩkĩnyona andũ meciririe niĩ ona nĩ niĩ tũgũkĩte na Uhuru ona kũrĩa ngũthiaga ndiathire haiya kuma hau ĩyo nĩ moment monumental ningĩ 2013 Kenya nĩguo yahingagia mĩaka 50 ya Uhuru kwarĩ na Jubilee ya mĩaka 50 years Jubilee ũgũkorwo nĩ niĩ ndetirwo kũina twĩna Emmy Kosgei kũheo kanya kau ũndũ tondũ rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩ ũkaheo kanya kau nĩ mĩaka ĩngĩ 50 ĩgũka koguo artist ũcio ũngĩ akaheo mweke ta ũcio 50 years niĩ nĩ niĩ ndaiguire kũigua rwĩmbo rwakwa rita rĩa mbere rũkĩhũrwo nĩ Jesse pururururururu igongona-inĩ ngĩona atĩ rĩu Uhuru Park rwĩmbo rwakwa nĩruo rũrainwo Nyayo Stadium ũndũ ũcio naguo warĩ very monumental to me koguo ndĩna maũndũ maingĩ mũno nginya hĩndĩ ĩrĩa ndaheirwo visa ya America rita rĩa mbere atĩ ndathiĩ kũina ngĩona ndĩ America ũguo Boston ngĩinĩra andũ naguo ũndũ ũcio nĩguo warĩ wa kũgegania kĩũini. Nĩ tũke haha harĩrĩ maũndũ marĩa hihi megũgũkora wĩigue you are at your lowest moment thĩinĩ wa career ya wĩini waku. Nyina wa Daisy athiĩte wĩra Mombatha akandigĩra twana twakwa tũ tũnini mathiĩte seminar tondũ nĩ civil servant kana gakwa gakanjĩra ndadi ũndehere kĩna na ndirĩ kĩndũ ũndũ ũcio ũkĩhutia nginya ũgĩtũma nyine mwana akĩenda kĩndũ he ithe ndarutire hau haya irathimo ciakwa wĩ nacio ngĩkorwo ndinahota kũhe ciana irio ũndũ ũcio nĩ
tumire njigue ona no ndige uini uyu rita ria keri ni Kamaru akua twathi gwa Kamaru Uhuru ahugukire na thutha uguo akinjira tondu ni ni ndari umwe wa aria maririe na Githai urite hawa at State House on Tuesday artist tondu akiaririe uguo mbere ya media ciothe ri thutha wa ngiuma kuu ri ni ndahuritwo ati ndiragiria andu mathie State House ati ndina list yakwa ngitrendi guku na kurumwo kundu guothe riu nino ni kwanja rita riakwa ria mbere rugo trend negatively ati ni ndiragiria aini mathie State House ngikirigwo atiriri nguhoyaga mweke wa mathie njoke ningi onde magirie ngigwa ndiru muno riu maundu mangi ni hotaga kurwa namo no reke ngwire riu mundu uria wanahura ngaigua ni nguthira mundu wa Ngai ni hindi imwe na ti tene muno na ni mieri mithiru ri ngomete ndi nyumba ri ngahurirwo thimu ni muiritu witagwo Ruth wa mama akinjira atiriri Ben thaa mwanya cia utuku tathie TikTok wi ukore mundu urauga hau wingi ngimwira atia ngiukira ngihura mirengeti na ihenya muno riu nginya matha uria wiragwo huraga andu mwihakihinga nginya onake ni okite agakiuga atiriri ati Ben Githai mena samidori makome maskati chesa riu ngiona nakabangirwo uguo gatikegega gatikirikega tondu ni ka mwena uyu ngikireire muno tondu kaundu kau ka mwena uyu ni ko ngiendete riu kaundu kau ngigua ni kahu na tiga ndagire na ateteri aingi kau ni ndaiguite takanyumania biu ngirigwa Ngai no urekererie thu cikinginyie hau nayo mbare ngikimirwa na ngikimitoria Ngai akihotanira ukimitoria riu mundu gwitwo Ben mbere ya tukuhumbite thumbiri ndina ciuri igiri cia na ihenya ndirenda wambe unjire atiriri the impact wini waku urehete muturire-ini waku ni ndahotire gucenjeria aciari akwa muturire magikara wega wathi mucio ugakora mucio ucio ni muthaka na ciana citu ngicithomithia such that riu my sisters like my two sisters Wanjiku na Wanjiru na Karusi Taito no mandeithirie na gukorwo ati mena uhoti ati ngona atiriri then turathima no uhoti kana they are even better than uria hana undu ucio ni njokagiria Ngai witu ngatho ati I have influenced my sisters positively magathoma niyo na ngahatiririka ngariha college magikara wega no igwa mwiritu umwe wakwa ni graduate na ti graduate ya maundu mahuthu kite statistics ne mwiritu mugi ucio ngi nake no igwa nake high school riu njoke ngwire atiriri o toguo riu maundu mau makingorire ati kwina twana turero twina hau na tuone tuikarite wega aya gutire ndete ni ndungicemania na kana gakwa na guku nja wega no na gacukura karia ni kampendwa tuikarite wega ona tuo na ni ngagikara wega Sura GP ni arugamaga kuuga haria ndanyitire itemi Luis Kim ni arugamaga kuuga haria ndanyitire itemi o uguo andu magatuika ona even bigger than I am ndanyitire guoko muini wi handu na kuri uguo kamahuri kana karima mutiumu ageretie kuhurutira wini wake ahane mundu gwitwo Ben Githai niguo ritwa riake rigane ria Ben Githai mundu ucio ngimuhe advice iriku no coke riu tuhutirie rwimbo rwaku the latest one riu nyambe ngwire atiriri ona Roma ndiakirwo na muthenya umwe no guo rahunga mahuri haha hario haria umite na to kuhe handu wathiaga ukahoya mweke ona ukamerie no kamera no ndangathe wega muno makahuthia inya ndagike mu gitambulikana ndiru urahonji Githai ona riu no taguo na wacio wika mahuri kana gwitu gatundu kana guku gwitu Kiambu ingimwira atiriri iginyana tu aginya ni menyitagira na ndagakue ngoro na ndageciria ati instantly egukira
ekore hane Samirogo ona Samirogo na Muigai wa Njoroge mokite ajani recently andu othe ni monete rugano rwa Samido uri okire kuma he mutwe mwega ati ndari mutwe mwega giuko guo kiki ona Jose uria wainaga ne wa makia kuthai tiwi uyu uraina tuiro twega thaa ici hena rugano okite thi ona wathi wekwo matharau thi ka event ni kau hoya mweke uguo no guo twekaga rwimbo rungitikirwo ni andu 10 no rwitikirwo ni andu 10,000 tondu influence iyo ithiaga itambanĩtie na ndagakue ngoro ithuĩ twokire tukihe anyambere gitĩo aria twakorire Esther Wahome tukimahe gitĩo magĩtũteithia gukinya ikinya riu ringi no ũngĩũka ati urenda ũhũre riu ningi ona handu ingĩgũteithirie gukwĩrorera ũguo ũthiĩ ũgwĩte irima ta karimũ ũke wĩnyihie ona ithuĩ tũtũrĩtio nĩ kwĩnyihia tukĩrĩkĩrĩria rĩ tuhutĩrie rwĩmbo rũrũ rwaku the latest one ri rũraria ũhoro wa kĩhiko tondu nĩ ũhoro wa ũthoni na ndauga tuoka ũthoni ũyũ tũkenete twatonya mũciĩ ũyũ twĩna wendo Ngai rathimaga aerĩ mendanĩte no marathimĩre kĩhiko kĩao tũroiga ũguo tondu ihiko nĩ irehete thĩna mũno ũgakora rĩu andũ nĩ magĩa ngũĩ na mbũkĩrĩra ona angĩ nĩ marauga niĩ ndikahikania ihiko nĩ ici cia ng'ania tũramera atĩrĩrĩ ũthoni waku tũrĩũkaga tũkenete na kĩhiko kĩu nĩ gĩkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ amen amen tũtanyĩte kĩkuona kwĩ Ben with age mũbira nĩ ũthiaga kana ona ngundi ũgakorwo ndũngĩikio ũraikagia tene no the more ũrathiĩ ũgĩkũraga nĩguo ũini waku ũthiaga ũgĩkinyanagĩra ũini ũhana wine Wahome wa maingĩ rĩ it's better ona gũkĩra ũrĩa hanaga nĩkĩo ũronire Dolly Parton ona thaa ici no ekaga show ukarora mũndũ ta Ken Rogers na arakuire na mĩaka 80 kĩndũ no arekaga show mũndũ ũgwĩtwo Miriam Makeba in fact ainire agũire stage tondũ ona ndagĩka ya mũthia arĩ o mũini ona agĩkua aki approach naite rĩu niĩ nĩ hĩndĩ ndĩranjia no menye nĩ hĩndĩ ndĩrambia rĩ niĩ ingĩthiĩ Mombatha andũ nĩ mamenyaga ingĩthiĩ kwa Jaruo andũ nĩ mamenyaga no nyende nathi Kampala ũguo ngĩhĩtũka Aganda makamenya ta ũrĩa mangĩmenya Diamond ndiĩ ndĩrakinya hau na hau nĩho ndorete koguo tũtanye maũndũ mweterere ndathi Tanzania nĩ show nathi Rwanda show mũmenye gĩthae rĩu nĩ atuĩkania ndiambĩtie rĩu mũndũ gwĩtwo Ben rĩ nĩ twakena mũno asante na niĩ ta Gaturu wa Njeri kuma gwa tabarĩra-inĩ ya mathaga ma rũrĩrĩ nĩ twakũhe ngerenwa na twagũtua kĩndũ gĩthaka andũ megũtũra metĩagĩra na metĩagĩra na twakũhe ngoga ya gũtuĩka wĩ ithaga rĩa rũrĩrĩ amen na kĩndũ kĩgemu ũrotũra ũrĩmagia gũkũ amen rĩu ithaga rĩu narĩo rĩuga Ngai amũrathime na inyuĩ mũrĩ o ithaga amen amen right asante nĩ waiguĩra mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV na mũno makĩria mwendi wa tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ ũmũthĩ nĩ twahumba mũndũ gwĩtwo Ben Gĩthae ngoga ĩyo nĩ amu nĩ atwĩkĩire maũndũ manene na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na agatuĩka ithaga na agatuĩka kĩndũ kĩhenia kĩndũ andũ megũtũra metĩagĩra nĩ thabarĩ njega mũno twakinyũkia ikinya gwa ikinya thabarĩ ĩrĩa gũthiĩ na mbere na gũkũririkania na tũkĩinĩkagĩrĩria ikinyanĩirio nĩ kambuni ngũthi ya wendi wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors arĩa marakwĩra twĩka mũigithia mũgĩ twĩka ta mũndũ gwĩtwo Ben Gĩthae ndũgakue ngoro wĩgwatĩre handũ ngĩta haku ona we wĩ diaspora nĩ amu nĩ ngwĩraga AMG Realtors matigĩrĩire nĩ makũgitĩra na njĩra ciothe wĩigĩrĩrĩki nĩ gatagatĩ ka mĩtugo ĩrĩa mekĩrĩire na njĩra nene intelligence and integrity nĩ maũndũ marĩa andũ a diaspora matanyĩte kũigua na njĩra nene hau nĩho ngwĩkĩra gaturumo ikerekario mũthĩ rĩrĩa riuma rĩgemu no tabarĩra ya mathaga ma rũrĩrĩ ndĩthirĩte nĩ amu no tũgũthiĩ na mbere na gwetha andũ arĩa mekĩte maũndũ mega ta Ben Gĩthae tũkamatambũra na tũkamahumba thũmbĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri na niĩ nĩ ndamenya atĩrĩrĩ ndigũtuĩka mũndũrũme wĩna cucu atĩ ndeto ciumanage nani nĩ kaput thank you God bless you